mwathani rogocwo ndamugeire inyuothe thiini wa rĩtwa rĩa mwathani mũrĩega ndaka nĩ kũmuona gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa Dithemba na mwathani atũigĩte wega na agatũmenyerera mwaka rĩu gũthira ũrathira ithe gĩuti kĩama tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 190 tigacoka tũthiĩ na mbere 198 mũndũ ũyũ rwĩmbo rũu no arũgame no ngĩhota kũrũgama nĩ tondũ handũ ingĩ mũno mageria kũrũgama na matingĩhota kũi kono hote kũrũgama na tũinire Ngai tũkenete nĩ tondũ nĩ kũmũgatha tũramũgatha nĩ tondũ wa wega wake mũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya twakũgatha tũrathimere ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya twakũhoya tũrathimere tũkũgatha Ngai tondũ roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya twakũhoya tũrathimere Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũtherũko haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya twakũhoya tũrathimere mwathani twakũgatha nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka ũtũmĩte mwathani tune kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku ũgatũtuga na mwĩrĩ mwega meciria mega ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩera rĩega twĩna thayũ thĩinĩ witũ ona gatagatĩ-inĩ gaitũ ona matũũra-inĩ maitũ Ngai nĩ tũhotete mwathani gũka nyũmba-inĩ yaku hatarĩ mũndũ ũgũtũgita kana mũndũ ũgũturia wathiĩ kũrĩa kana maku nĩ tũcoke ngatho nĩ tondũ ũguo tũtugĩte na maũndũ maingĩ mũno mwathani ona ũgatũma mwathani tũgatuĩka kwendeka twĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni tũkona mawĩra tũhotaga gwĩthũkũmĩra na tũkahota mwathani ona kwĩrogera kĩrĩa twĩrogagĩra ona tũkahota gũteithia andũ arĩa tũhotaga gũteithia mũndũ ũharĩa atũteithanagia mwathani nĩ thengiũ mwathani nĩ tondũ nĩ tũtuĩte a kĩrathimo na nĩ thengiũ nĩ tondũ ũguo tũrathimĩte mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho twĩ mbere yaku na twakũria mwathani we mũhihiro nĩ tha ũngĩtuĩka gũtũkirĩra mehia na tũgĩkorwo twĩna mwathani ũmwe witũ nĩ tondũ nĩ tuona maũndũ maingĩ kana tũkaigua na rĩmwe tũkaria na mangĩ tũgeka Ngai twakũria nĩ tondũ we mwathani ũkirĩra andũ aku mehia ũngĩtuĩka gũtũkirĩra reke mahinda ma mwathani tũrogama mabengĩ kũgũnĩ iki mwathani ũngĩtuĩka gũtũkirĩra gũtũtheria ona gũtũma mwathani tũtuĩke etĩkĩrĩku nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ Ngai ciũkĩte o mwathani maũndũ ma mothe mwathani mangĩkorwo mahatĩrĩirie ũngĩtuĩka mwathani wa gũcemania na Ngai na ũtuĩka wa kũmahatũra na kũmanyamarũra ona ningĩ wa gũcemania mabataro mothe mao ĩtĩkia kũheana thayũ kũheana mwathani ũhoro wa kũhona ona heane thayũ ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ rumana nĩ tondũ wa gũkũmenya mahinda matwanjĩrĩria nĩ tũngĩhoya mwathani gũkorwo gwaku mwathani gũtwarane hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tũcokie ngatho amen nĩ tũkũina rwĩmbo rugaga Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi na twarĩkia gwĩka ũguo andĩkane he mũndũ na rwĩmbo ruga kĩrĩa rwakĩho na microphone tuma na microphone ĩngĩ thank you ni namba cigana 399 nĩguo gwatuĩka 399 nĩtũtongoria nĩ mũndũ kũmenya gũtongoria Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi
Paura ella. 399. 394. 394. Ndio tore bora tutari ruo tutikaye kufasia wimbo 399. 399. Okay. Narona. Okay, reke tutongorie hii na ithu tutamukirie. Paura ndege ile kanitha wa Filipi. Mwandiki wa rwimbo ruria eguturirikanagia ati ngwataniro iro tura naguo wendo wa gwika atia wa kugwatanira gutiri kindu giko gikiga muturiri uyu ta kugia ngwataniro na kugwatanira maundu hindi guka rucini ni guciragia miaka 200 ino ithirite kiri gitumite gukorwo kwina uthii wa na mbere muno ni tondu andu kugwatanira magithoma makome hamwe matuko matene mundu reka maundu ekiviake eika no hindi andu manjie guthoma hamwe makanjia guthomithania na gwikira na idea njeru na nikio tukinyite hau tukinyite ni tondu wa kugayana information mwataniro gocu iyo no ngwataniro ya muthemba no hindi ya tugikorwo tugeterera mwathani ka turigirire mwathani tukorwo twi hamwe andu nimekiranaga hinya na makorwo na andu makorwo makirutana maundu maria uracemania namo ugakona mundu ringi namo uracemania namo nigetha gwatie gwĩcokia kana guthii kung'ong'orera Ngai ni tondu hota guthii ringi ukorwo nginya kureheire kiundu ya gukuruta no andu ona tari kindu ya gukuruta urona tari magerio mwathani rogocu ko ni wega reke tuturie ngwataniro na tukorwo tukimenya ati Ngai ni mwega ni mwegeku aturehire andu aya othe aturehire miturire itu nigetha tuike akugunika na tutuike akugwatira kirathimo kuma kuri we mwathani rogocu
mahinda maya nĩngũria Wagatia oke tondũ nĩwe mũnene witũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaraho atwĩre tũgũthiĩ. Karibu sana Wagatia. No twĩraga atwĩra tũhinge no kũhinga tũthiĩ, atwĩra tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere. Mũnengerie microphone thĩinĩ wa thimũ. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndamugeithia mũno rũciinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Tukufu haleluya zibasa mwana kondoo Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Amen. No tũgocire Ngai. Na angĩkorwo nĩ arĩa maragwa na mbathi Ngai ndakoragwo atoĩ ũndũ. Kũngĩkĩrwo atĩa? Kwĩrwo atĩa ũngĩ? No tũgocire Jesũ tondũ nĩwe maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ mũrigaga na gũtirĩ ũndũ akoragwo atoĩ. Ona gũkorwo twĩ muoyo nĩ Jesũ, arĩa mathiĩte nĩ Jesũ tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ na gĩcoka agĩtũhe Jesũ nĩgetha twĩrũngage nake na ndatũhithire agĩtwĩra nĩwe njĩra, nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na gũtirĩ ũgakinya atũkĩire harĩa tondũ nĩwe muoyo. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ aya mabatiĩ kĩna gĩthũngũ kwaria mũno ũhoro wa Jesũ nĩ ahonokia. Rĩu nĩ kiumia gitũ gĩa kwanĩrĩra tũ celebrate ũhoro wa ũhonokio, ũhoro wa gũciarwo. Andũ a Ngai mangĩaga kũuga angĩ matingĩmenya. Makĩmenya kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehem matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, mũndũ wa Ngai nowe ũĩ na mũndũ ũrĩa wothe ũrutĩtwo ũhoro ũcio. Tarĩu twakĩrutirwo kĩrathimo tũtugio. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehem matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũkiuma andũ a njata kũnene moka mwana kĩ? Jesũ. Magĩthiĩ kĩ? Bethlehem, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode. Gũgĩũka andũ othe a njata na magĩtiga njata magĩkerũra atĩ nĩ makinya kwao wa mũthamaki. Ona matiramenya mũthamaki wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩwe ũgĩkinya mũthamaki nĩ akoragwo arangĩirwo na akĩrwo nĩ harĩ andũ maramwetha, no njata ndĩacokire na ndĩorire ĩkĩrũgama o hau. Hĩndĩ ĩrĩa twatiga Mwathani arũgamaga o hau, ũthiĩ ũkĩmũkore na arĩ tha nyingĩ amwĩra nĩ ndĩhĩtie makũrekera tũthiĩ rũgendo tũgagĩthiĩ. Acio mathire makĩũria nĩkũ gũciarĩtwo mũthamaki, atĩ moria mũthamaki nĩ ekũmenya ũrĩa mũthamaki ũrĩa ũngĩkĩte atĩa. No ndoĩ tondũ ndaciarĩtwo ũhoro wa ũthamaki wa thĩ, aciarĩtwo ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ wĩna hitho, na mũndũ ũrĩa ũĩ Jesũ kana njĩra kana Ngai nowe ũngĩmenya hitho ĩyo. Mwathani agocwo. Nĩ tũmĩmenyaga, we tamenya kana ũmenyaga, nĩmenyaga wiki ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩmenyaga ũmũthĩ nĩ rĩ, nĩ rĩrĩa andũ mokĩrire mamakĩte tondũ Jesũ nĩ arathirwo na rĩu ningĩ nĩ akuĩte kanina mũthenya ũmwe tondũ apĩtwo Jumaa, na rĩu ningĩ nĩ Jumapili. No harĩ andũ mamenyire ũhoro ũcio. Hitho yarĩ hau nao, arĩ a Mariamu na Mariamu Magdali na etagwo atĩa ũcio ũngĩ Salome. Atumia nĩ mathiaga makĩnegenaga, mwaria nĩ tũhĩrie mani mahutie manugaga wega nĩ twende gũthiĩ kũhaka mũriũ, no ihiga rĩrĩa tũronire rĩ no matiatithirie magĩthiĩ makonire kwete na matiĩkũrire Jesũ.
magĩteng'era ithuĩ tũka nĩgetha tũteng'ere tũkere andũ ke Jesũ arĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ mũhonokia na no mwetereirio na inyuĩ magĩcoka mena Petero magĩteng'era magĩũka magĩkora ndarĩ ho no magĩteng'era gwĩtigĩra magĩcoka kĩ o kwĩhingĩra Jerusalemu aya magĩtigwo marũngiĩ hau makĩona mũrĩmi wa mũgũnda na ndarĩ mũrĩmi wa mũgũnda arĩ Jesũ na nĩ agwetire mwena rĩtwa akĩmwĩra Mariamu tũtimĩraga nĩ Mariamu ũrĩkũ agwetire to Mariamu arĩ Mariamu nyina wa Jesũ na Mariamu Magidali na ũngĩ Salome no niĩ njũragia no angĩũka rĩu kanitha no manjĩte na rĩtwa nĩ ũndũ wa wĩtĩkio no anjĩte Hana mbere ya Hana arĩa angĩ othe no anjĩte niĩ akĩrwo maitho atĩ nĩ Jesũ akĩmwĩra Ngai wakwa Mwathani Ngai wakwa kĩmwetia kũnyita tondũ ndakinya kwĩ Ngai wanyu kwĩ Ngai wakwa nowe Ngai wanyu thiĩ ndakinya kwĩ Bwana nowe Baba wanyu thiĩ cokai o kuo mũkamere tũcemanie Dalili niĩ njũkaga kanitha nganoga ngaremwo nĩ kwĩra andũ arĩa angĩ tondũ acio angĩ nĩ macokire ndekaga Mwathani atũteithie harĩ mũndũ watũrutaga rwĩmbo atĩ andũ acio mathiĩ-rĩ magĩgĩkora mũthamaki-rĩ atwĩra mũkwenda ũteithio athuri aya nĩ muoka tũrũmĩrĩire njata yũrĩra gũkũ gwaku tweciria nĩ gũkũ gũciarĩtwo gakenge Jesũ nĩwe Kristo nĩ mũciarĩtwo nĩ amainaga ũguo rĩu nĩ rwĩmbo rwarĩ rwa atumia rĩrĩa mahoyaga Ngai Agĩkũyũ wetagwo nduma ya atumia mũndũ ũcio oete thauti ĩyo no wega mathiĩte moete nĩ mekwĩrĩrwo no gwĩrwo-rĩ macokire kwĩta ndĩ mũgethei na muona-rĩ mũnjĩre na niĩ thiĩ gakageithie gakenge kau karĩ gakũgeithio karĩ gakũhũragwo ithuĩ tũthiaga-ĩ na tũkire kanitha-rĩ ngarora mwarĩ wa ithe witũ nĩ twahĩtia tũnĩ ngarora mũhunjia na tũhĩtia tũrĩa tũngĩ handũ hathiĩ ngire na ndĩmũhoere-rĩ na thiĩ ngageithie gakenge-rĩ na ndĩmwĩre hau nĩ hahĩtana Mwathani thondeka-rĩ ngathiĩ kwĩra andũ Jesũ athiĩ akoragwo ũguo nĩguo tũmũragithĩria Ngai ndĩmwĩra karibu arĩa me mũciĩ ũmwe kuo na arĩa mũrĩ gũkũ tũheo kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ hĩndĩ ya mweri ũrĩa Jesũ agũciarwo gĩikare tĩtiarĩ Mwathani agocwo. Amen. Asante sana. Thank you mũno Agatia tondũ wa gũtũririkania ciugo icio njega mahinda maya nĩ nguria mũndũ rwĩmbo kana mwĩna rwĩmbo no tuine nyĩmbo igĩrĩ na mũke haha gũkorwo mũkwenda gũka haha mũkwenda gũikara hau mũikarĩte no wega nĩ tondũ ona hau mũrĩ no Ngai arĩ ho Mwathani arogocwo kuna mũtwenye rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na tukina rwĩmbo rwa kerĩ no njurie andũ arĩa mena mĩhothi no marute nĩgetha tũhote gũtharana mathaa na thambĩri nĩ tondũ tukona maũndũ maingĩ tũreka na kahinda nĩ kanini na nĩ wega tũgakorwo tũkĩhũthĩra mahinda macio wega arĩa megũkũ no mũndũ nĩ aheanaga mũndũ wĩna mbeca baribari no aheane nĩ ũkorwo wĩna ceki no uheane ceki ũnyandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana money order na kana ũngĩenda kũheana mũtambo wa thimũ no ũthiĩ Cash App na ũthiĩ wandĩke EGW2 na mbeca icio cigũtũkinyĩra kana hihi ũtũme ceki na gũkũ tũrĩ ithandũkũ itũ rĩa marũa nĩ 9118 Mberea Road Baltimore Maryland 21234 21236 sorry
na watũtũmĩre cekio nĩ tũkũmenya kũmena ngatho na andũ amwe mathimu na mwĩke wega koguo haikuhe andũ he mũndũ kana andũ manyite rwĩmbo 264 nyĩmbo irĩkũ cia kũinĩra Ngai kana cia kĩgoco 264 njĩra ũhoro mwega okay wĩna microphone ĩmwe tũtongore nĩgetha ũgakuoya nayo tũkamũkĩria njĩra ũhoro mwega wa kũrĩa igũrũ wa kũgocwo kwa Jesũ ona wendo wake njĩra ũhoro wega tondũ nĩ mũhũthũ na ndĩ mũnogu mũno ningĩ nĩo mwaganu njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno njĩra ũhoro mwega ikae kũrigwo ũgũri ũcio wa Ngai nĩũninaga mehia njĩra ũhoro kaingĩ tondũ nĩhanaga ta ime rĩa rũcinĩ rĩthiraga o narua njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno njĩra ũhoro rĩngĩ na kĩyo na kĩeha Jesũ nĩangwĩrĩire na ndĩo mwaganu njĩra ũhoro rĩngĩ nĩguo ũrĩtuĩka mũteithia wakwa mwega ihinda rĩa thĩna njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno njĩra ũhoro mwega ũhingo ũngĩona atĩ ngwenda kũrora mĩago ya gũkũ thĩ na rĩrĩa ngenda gũkua no ũnjĩre rĩngĩ atĩ mũkũri wakwa nĩ Jesũ we wiki njĩra ũhoro mwega wa wendo wa Jesũ njĩra ũhoro mwega ũrĩa wa tene mũno. Thank you. Reke tũine rwĩmbo rwa kĩgoco rĩu. Mũthenya ũrĩa mũnene nĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke njũria nĩ rĩa rĩngĩ ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani we mũreki ũyũ ndakwĩra ndĩmwĩraga wĩrirĩrio ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩige mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikia mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba mũgatũrĩrwo na tũige ndĩmwĩraga wĩrirĩrio ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩiguĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige akora mũtumia gĩcama Mwathani akĩmwĩra
tuda makiritolewa moyo ona nalaikarerinya na noa dalimi sakwete wata saitanite kaka dalimi sakwete wata saitanite wata kake na jai damo na Yesu nada ibasoro wa uko nada menyako na tuta akiritolewa Ngai mwaga na mutugini twara hindo citu iria mwathani uturathimite nacio ni tondu no twathimite no jitu indo nyingi muno mwathani watuhe thayu watuhe higo muga mwiri watuhe ona arata ingi na ona family ya mwathani tuhe twaiturania nao ni wega mwathani tondu mwathani atwifuri mwathani utwihingurire mabiacara ona watuhe mawira na mwathani tutwikite akuruta mawira macio na twatuika mwathani agutherema ni mwathani ni tukoretwo mwathani tugitherema maundu manene na ni wega mwathani ni tondu indo icio mwathani icio tuhete ni twaciamura na cioka nyumba-ini yaku nigetha irute wira uria ũgũcithia rĩtwa rĩaku Ngai tukahoya mwathani gwĩtuĩka wa gũciamũra na gũciĩtĩkĩra na kũrathima arĩa othe maruta kũringana na ũrĩa kĩoya gũkiugĩte na tũngĩhoya mwathani indo icio mwathani arĩa megũcirutithia wĩra mangĩrutithia wĩra mwathani ũrĩa ũngĩtũma tu cigũcithia rĩtwa rĩaku Ngai mũndũ wothe waheana ndũkanareke agaconoka kana akaga nĩ tondũ kĩoya kũu nĩ ũkiugĩte reke mwathani wega waku no tugu waku marũmagĩrĩre na watũre umatirire gĩthithi gĩaku nigetha titherũ andũ makonaga ici nĩ ndungata ciaku iria cina gũtungatĩra na mĩĩrĩ yao na indo ciao nigetha mwathani ũtũre ũgocagwo mĩtwe-inĩ yao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacoke ngatho amen mwathani arogocwo ngwenda kũmũririkania atĩ mũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 2 nĩ tũkorwo twĩna mahoya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũcemania mahoya koguo ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũingĩra na nĩ tũgũtuĩka gũcemania mahoya-inĩ na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai naguo mũthenya wa kerĩ nĩguo mũthenya wa Jumaine o thaa 2 nĩ tũcemanagia thimũ-inĩ koguo ũngĩhota onawe wĩ thimũ-inĩ kana ũratũrora na mũtambo ũngĩenda kũmenya namba ĩyo no ũtwĩte nĩ tũkũhe namba ĩyo nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ na Ngai no gũthiĩ na mbere gũtuĩka wega na tũrĩkie service nĩ tũgũthiĩ kuona ũmwe witũ tũtaraigua wega na nĩ njũĩ ona ithuĩ tũgĩthiĩ kũu mwathani nĩ gũtũteithia nĩgetha ona twakinya kũu tũheane ciugo cia muoyo mwathani arogocwo nĩ njĩra andũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ handũ hihi hena ũhiki kana hakuĩ kana hihi handũ hena ndwari ũkahoya Ngai akũhe ciugo iria ciagĩrĩire cia kahinda kau mwathani arogocwo nigetha wakinya kũu ũgatuĩka an instrument of blessing kana ũgatuĩka kĩndũ kĩiga gĩa kũrehe kĩrathimo he handũ twathire rĩmwe twĩ Kenya twathiĩte bũrũri wa Kenya tũgĩkora mũndũ ũmwe wakuĩte andũ magĩthiĩ mũndũ wathiĩ handũ andũ wakora mũndũ athiaga mũciĩ ũcio wakora andũ menyite kĩ rũthĩa makiranĩire haya mũtumia ũmwe akĩanjia kũrĩra haya akĩhorerio akiuga ng'ani twarĩ nake haha hwaĩ na ndararĩ handũ mwathani arogocwo nĩguo ũranjĩrĩria okire gũcakaya no nĩanjĩrĩria karũgano ĩka ndararĩ kĩ handũ na twatigĩte tũgĩkua thumu twacoka twagĩra mĩramba ona arakuĩte mĩramba 5 mwathani arogocwo na aranjĩra yamba gũthiĩ na harĩa akũgũra kamũcere tondũ nĩ henagĩria magoka gũcera kiumia
na iga ihinde kagera hanyina woria na kija kwa nyina woria ri nigura hiru gacuru na kumanyo gacuru kau ri nigura njire guthurumbo ni mwiri tajira atiriri rugano ruru rukurikirira ku gacuru kau ri ndiko kana kiri atia kugo mundu ramuhire curu na wina ki wina horo Liu muguthite masaka mwakora ningi ni gwatuya ki ni kwage na mbugiririo ingi itekorogeririo ni gukorwo hiho na ringi mundu ucio ringi ni andu ni makoma kuite mirimu na matiramenya na ringi mundu ehingirwo curu na wathi wa korwo curu nuya mwathani rogocu ni he maundu he indo nyingi muno ciuithagia ndukatigwo wahinga he andu monaga curu makairĩra ũguo ta thara na angĩ monaga nyama makariganĩrwo nĩ ahonoku angĩ monaga kĩndũ kĩna makariganĩrwo nĩ kĩ na rĩngĩ nĩ mahingirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩngĩ mare kĩndũ matagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mararwara no andũ arĩa mathikire rũgano ta rũu ũguo mekiuma macaka-inĩ macio mekuga nĩ twakĩigua ng'ania nĩ ũraheire kĩ ng'ania poison ona matigwa nĩ ũcũrũ nĩ ng'ania kĩrĩa atĩa rĩu wega tukahoyaga Ngai agatuhe ũũgĩ tondũ Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ Ngai ndatwaranaga na irimũ Ngai ndatwaranaga na irimũ na gĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuga ona kaba ũkirĩte ki mwathani rogocũ gũkũ bũrũri ũyũ hĩndĩ tũkĩhe andũ makoragwo metagwo mena developmental challenges ũguo nĩ andũ matakĩrĩ akinyanĩru biũ wata kuna kimundu gitungu kina tai keje twega muno mwathani rogocũ ikimundu ikarite thi uguo ringi ikarite handu ha kwina office waca kama yesa gakendia weganditheka no hata kuna ringi kana ringi kahituka uguo ringi atheka uguo ngije kigwera giti ucio ndi mundu ngura kare wagitio mundu ni tondu kindu kiria kiima thini wa mundu nikio giatuma mundu ucio ona nini wa muthemba gani uguo gakira ki ona wikirimo Bibilia igatiriri andu marecirĩgio uri omugi kuguo ni wega gukiraga makiria ugakiraga makiria nugathikiriria makiria handu ha kwaragia makiria tondu hindi ukirite mundu amenya kiria githini waku ona ngirumwo ukire atumia ara mahuragwo teneri tondu atumia ni mahuragwo teneri na igua gathi na igua ukihuri mutumia angihuri akire eragurira ngathi katiguo tondu ara ndwarie nigetha guaria ni akigate gitu uri gire guo ningi ningi cigo ci waria ukahurwo nacio ningi wakira ningi ni watureka atia ni waturika ndangiaria ni kungathia ona kaba gutuike ni wagathia ukira warie tio ki wa tamuka tihothirwo ningi kana ndo matire makire ona arakiugire kuno gatuge na ugi na muthenya umuthi ni tuingira December ni tukori wa Christmas na njira mwathani rogocũ uhoro wake Christmas na Christmas ni kuga atia ni guka kwa mũrũ wa mũndũ kana ũrĩa Jesu atukire wa kũguũranĩrio ũrĩa Jesu mwathani Jesu eta Ngai okire kũrĩ ithuĩ na mahunjio mamothi ni atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage kuonana na Kristo kana hĩndĩ ndebanga kana ndireharagĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno ndiga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe ma miss Christmas nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage kuona Christmas ile ya ma nĩkĩ gĩtũmio na Christmas ile ya mbere andũ matiamenyire nĩ yoka nĩ mũĩ Christmas ndikoragwo ĩ December nĩ mũĩ ũguo reke tuthome ibuku rĩa ini wa ibuku rĩa Luka na tuthoma na thengi mũno agatia hau ũkwaragia nĩ Google bangĩte nĩ gũthoma Luka 2 kamuhari kemwe reke tuthome na ihenya Luka 2 nĩ tũgũthoma hau na ihenya na njuge nĩ gũtũreteithia nĩ gũtũrathima na matukũ macio gwĩkwo atĩrĩ gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makĩyandĩkithie na kũu nĩ kwandĩkĩtwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo kũrĩa kũinĩrio
kuinilio athanaga Suriata na andu othe magithie kwiyandikithia o mundu itura riake kiumbe. Nake Jusufu akiuma Galili o itura ria Nazarethi agithie Judea o itura ria Daudi ritagwo Bethlehemu, ni undu we ari wa nyumba ona wa mbari ya Daudi. Nake athire kou nigetha akiyandikithie hamwe na Mariamu muiritu uria oritie, onake ari muritu. Na gwikinya atiri ati hindi iria maikarite kou muthenya wake wa guciara ugigikinya, nake akirigitha kahii agigaciarira agikarigiceria tama wa ciana na agigacikomia muharati uria wariagirwo ni uhiu, tondu nimagite ha kurara nyumba ya ageni thiini. Na kou bururi ucio ni kwari arithi maikarite weru-ini magaikaragia uhiu wao utuku, nao makiumirwo ni muraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ugikenga iguru riao miena-ini yothe, maigitigira muno. Nake muraika ucio akimera atiri, tigai gwitigira, tondu riri nindimurehere uhoro mwega wa gikeno kinene uria ugutuika wa andu othe. Ni gukorwo umuthi ni muciarirwo muhonokia o itura-ini ria Daudi, na niwe Jesu Kristo uria Mwathani. Na riri kiria gikumumenyithia undu ucio ni giki: ni muriona gakenge karigiceirio tama wa ciana na gakometio muharati-ini, na o kahinda-ini kau hamwe na muraika ucio hakiono hage o rimwe araika aingi o iguru gitutu kinene makigoca Ngai makiuga atiri, Ngai arokumagio iguru o iguru, naguo thayu urogia guku thi kuri andu aria akenagira. Mwathani rogocwo, Mwathani arogocwo. Iyo niyo yari Christmas ya mbere, na ndakonda muririkania atiriri ati Christmas ya mbere gutire mundu ungiririkana wega yari muthenya uriku, tondu yokire na andu othe mari toro. Hero iboro rwa atiriri katuina tuki atiriri ni utuku ukiritwo ki no he andu meiguite mari arithi oikono unyite murithi aria maithiga muci gwitu ke mumetagwo baite niguo ni andu marihagwo mbeca nyinyi muno, na no meiguite, na no Mwathani athire akiguuriria kana akiumirira na akimera ni ndamurehe andumiriri njega. Umuthi itura-ini ria Daudi ni guciaritwo ki mukori wa kirindi. Ni andu muno mari toro maturite meteire Jesu, no agiuka matikire atia matiamenyire. Ona ningine tucie kuhano ni mabaiteri na tumurutu twakurithia ri no ngitithikiriria maita maingi ugikorwo nduri na mbeca kana wi muthiri, ona heo kioneki kana kwa ina idea njega gutie mundu giguthikiriria. Ni witeithitie ndiga kana ukariga atia no mundu wina mbia ona ikorwo ena kiundu kia wana andu mamuikagira microphone 20 aya ndeto ona ningi ni citi taki mundu kia kirathanaga guku ndikire gitina undu kiroiga no gu no itheru no tondu na mbia ni mewekatia ni mekumuthikiriria. Riu andu aya mari metagwa ithi no maimirwo ni Ngai, na utuku ucio gutanakia makiro nigumuonia haria ake gikari na magitongorio ni Ngai, na magithie na magikora haria Jesu ari na makimgoca na magikenera Ngai na magihena ndeto icio. No he mundu amathikiririe? No. Herode ekurikaraga guguria Paris ndamenyaga ati he mukuri wa kirindi wa ciaro no itura-ini ria kundu kuraya muno gutuka hina ndaga kiuta ingi kana China. He andu metagwo ogi a njata
nima kirora jata ni monire jata yake wali mwathani rogoco na makimnyande jata no ti ya kawaida na makiro rumirai jata no ni tondu umuthi itura-ini ria Daudi ni guceretwo ki mukuri na mwathie kurumirira jata no na ningamuonia haria mukuri wa kirendia ri na hindi umenya andu mathia maguru na ndigiri na barathi na gutire barathi citu tunacio kuhehe hindi mekugera miigwa-ini magera kundu mikuru-ini kundu gutari guteme njira na maikaire kahinda karaya muno marume mathia gwa tuku marumirire ki jata na hindi ya makinyire Israeli makimera makinya Israeli mori goko nikuo goko nikuo Bethlehem we tora kumenya kwa muthamaki magithi kwi Herode makimware tu ne tuhetwo ndeto ati goko gwaku ni guceretwo ki muthamaki ati ni guceretwo muthamaki na uria marakwa ni nake no muthamaki akimware ni ndeto cio ndi tono na timia akwari gutie mutumia wiriga wikatia uciara no mukimenya haria muthamaki cio ciaritwo ri njira yo nani thigekatia kamuce no mundu ucio ndathia kugoca tugutukoragwo ni wagatia me enda guthii amurage ni tondu hekio andu athungu mahuthagia nende maigu threatened aigua ati he mundu roka kumutunya ki uthamaki na mundu ucama uthamaki ni munaga andu ta kuria gutu andu ni maregagira iti-ini nginya ciarirwa matha ndenda kwehera katia kwehera giti-ini na no gutungata andu harihu no he maheni maingiraga thini wa mundu ukahenio no kaheneka ati gutura hau uguo ni mundu gwitwo Herode ari hau uguo ndonaga mwana uyu ahindire agakorwo mugima niguo gathana na we agakorwo akuite onaga mwana uyu waciarwo nekumutunyukiria thamaki akiuga munjire nigetha thike mugoca nowe aigire ukai muothe agitandũka ta ciake ndirenda wona andu acio magicoka mumenye hindi iria kana kiu gaciarirwo mwana wothe wa kahĩ waciarirwo hindi iyo no makatuĩka atia tũng'e guka kwa Jesu Christmas ya mbere ndiarĩ na ũhoro wa ndũyũ na gũcelebrate ũtura celebrate yari na maithori maingi muno tondu he andu makuire mwathani Jesu agicario mwathani rogoco na ndocio iria mathie kwa Jesu ni tuiguaga ati mathie na iheo nyingi muno na cia goro mane na dhahabu na maguta manungi wega kana fani manungi wega na hindi mona Jesu makirwo ni muraika makirwo mutigacokere kwa Herode mwikatia mugere gacira kamukiro mucoke kwanyu tigara ina Herode na hindi Herode etereire agieterera akiona andu acio matiracoka aking'urika muno na agicio ni maruru tondu niamenyire ahenio na andu uria bangi ni gwekire no message yakwa ya umuthi ni atiriri niki gitũmi gĩatũmire andu miss Christmas ya mbere na niki gĩtũmaga andu miss Christmas na niki gĩatũma andu miss na Christmas ino na gũkũ miss Christmas ni kwaga kuona gucemania na mwathani ku miss Christmas ni kwaga kuona mukuru wa kirite andu ni mana gakucemania na Jesu agoka mwaka umwe nake na mutineka atia mutire mumenya twabe tucigi horo wa andu amuka ucio Mariamu na Jusufu mathire gucaria rumu hindi gutire ikondoro tege cikora kukatiguo na hindi ya mathire mona mutumia haha ena ruo rwa mwana ari maigire Biblia wagatire ya githungu they did not have a room for him tutina room yake ya mundu take mundu renda kufuta wira igata mathia mundu akerera watiriri we don't have a job for you ugo ndikuatiriri twina mawira not wira waku ona semerio we don't have a room for you twina room not tia siadota na inywe
Omunya mutumia athi kuheo mwana. Heo kimuno kibaga hindi. Ole guo. Na ni mukawa. Na ndu simatenda wekatea. Ukagotira magithabia kou. Ko matina ki. Na rumu ya tiku gotire rumu. Ona wewe mundu ri. Ungena mutumia ona gikuyu ri. Ungenia mundu murwaru ri. Ndungireka akerure hakuno mwe ona ijuka na mwe ona mwe iroda. Andu a mucii ni mari atana na mari madu. No ni kuona uria ngoma agaire hau uguo nigetha twirute tumenye ati Jesu aregirwo kuma kiambiriria makimwagira handu tondu matienda weka atia matienda kuruta wira extra andu acio mathii no gathire gutinda githambia rumu iyo titari gukona matress njega tina raina ati no kuhura uguo na kiria na sanitizer katiguo lumnya hindi andu makomagira kiria guya wa ng'ondu naga na stain uthi mundu ndoga ku uguo nuku ukona andu makona icigwa tio njega notice yo tusigetekirika maithini ma Ngai unyite uguo andu cio magire kuona Christmas ya mbere mwaranĩirwo na Christmas nĩ tondu matinda kuruta wĩra extra andu acio mwathani gũcenjio hau makanthie tutie handu hagĩkatea na andu aingĩ no mũthĩ matiendaga gũtwarana na Jesu tondu matikwenda wĩkatea kuruta wĩra extra wa Jesu mekwenda maundu ma kawaida kawaida andu wa matari aroru moka makakoma hau muona mathi mukalifa foto you know mukara ucukio ya goka akoma hau uguo mutira kuruta wira extra andu acio mani mathi makirorwo na Jesu makirorwo na kirathimo kia kwamukira Jesu no he andu angi hau gatagati-ini metagwo rĩithi nĩ meiguĩte na mateiguĩte tondũ nĩ kwenda mendaga no nĩ gwatho mathĩtwo makorwo meigue no hĩndĩ ĩyo meiguĩte mwathani agĩũka agĩkorwo nĩ meiguĩte na makĩarĩrĩria na makĩigua na magĩteng'era harĩa Jesu arĩ na makĩmũkora na makĩarĩrio nĩ Ngai na makĩona araika na makĩona igũrũ rĩhingũkĩte na makĩona mwana na makĩgoca Ngai na maheana ndeto rĩ ndeto ona thirĩirio hau ũguo aya rĩ nĩgũgana na kaũndũ kakageria kanyina ũrĩa wa Wairimu ka wĩra atĩ karĩkũ karĩa kamũmĩrũ karĩa ga Kĩambu tikana kau makĩhũthia ndeto ĩyo ĩgĩthira nao andũ arĩa a kũrĩa irathĩro ĩtagwo east far east moka matũũra nĩ maikarĩte matukũ maingĩ mũno makũrĩra Jesu nĩ njiya ũkuruma magĩthiĩ makinya kũrĩa handũ ha marũmĩrĩre njata rĩu twaririkaniyo mathire wake kwa mũthamaki nĩ maita maigana tuthiaga tũrũmĩrĩre Jesu twakinya handũ heho tukaga kũrũmĩrĩra Jesu tukanjia kũrũmĩrĩra kĩ maũndũ manene haleluya tukamiss Christmas tukamiss mwathani witũ tondu Christmas nĩ hĩndĩ ya mwathani athiĩ akĩguũranĩrio agĩũka ta mũndũ tukaga kũmuona tukaga gũcemania nake na mũndũ nĩima kũrĩa gwĩtagwo gata igũrũ nĩima gĩtuamba nĩima gĩthioro nĩima kũrĩa tatũraga rũkũngũ nĩguo nĩima ndĩia ĩkũrĩa tatũra ini mwe maka tuimĩte kwenda thĩna mũingĩ ukira mwathani gĩakinya Amerika nĩgagũtungatĩra ũgakinya Amerika ũkaiga wow ici nĩ nyũmba ũgakora maũndũ manene ũgeka atĩa ũgatigana na Jesu ũkarũmĩrĩra maũndũ manene na maita maingĩ tũthiaga tũkona andũ tacio tamahĩtĩtie no nĩ maita maigana twĩkaga ta andũ acio mekuo mekire nĩ maingĩ mũno ugathiĩ handũ ha kũrũmĩrĩra njata handũ ha kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai tukarũmĩrĩra mũgambo ũngĩ tukarũmĩrĩra maũndũ marĩa tũreciria nĩmo na tondũ nĩ Christmas rĩ tukorwo tũkĩririkana
Christmas tiguo Jesu ino tu ekiriyo kalenda-inĩ tio njiguo Jesu aciarirwo. Tarĩu gũkũ Amerika meigaga atĩrĩrĩ happy holidays. Na manĩkĩ tondũ December gwĩ thigũkũ nyingĩ mũno. Ngũririkania nginya rũcinĩ ugaga atĩrĩrĩ ĩko ndũĩ-rĩ mũthenya wa December 2 wĩtagwo National Safety Resource Day. Ĩyo nĩ thigũkũ ya inyuthi. Mwathani arogocwo. Nayo December 4 ĩtagwo National Dice Day. Acio nĩ mũthaka karata. Nĩ mũthenya mũthenya mũno, nĩ thigũkũ nene mũno. Naguo mũthenya wa December 5 ũkoragwo wĩ bathtub party day. Ndamĩthambaga gĩthamba ĩtagwo sauna bathtub ũkaigua wega mũno. No thigũkũ no thigũkũ. Nayo December 6 nĩ pawn broker. Andũ arĩa makombanĩra mbia okorwo nĩ kĩndũ nĩ wenda mbia-rĩ na wĩra kabũri-rĩ ũgatiga mbũri wakomberwo pawn broker. Na nĩ makoragwo na mũthenya wao na nĩ makoragwo na festival ciao. December cigana? 6. Na he mũthenya ũngĩ wĩtagwo wa mbarathi. Na nĩ mũkũririkana andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Ngong mũthenya wa mbarathi wakoragwo na maũndũ manene guo. National Horse Day December 10. No thigũ? Na he ũngĩ wĩtagwo December 13 ĩtagwo Pick a Pathologist Day. Nĩ andũ arĩa nĩ mapathologist makoragwo na kĩ na mũthenya wao. Na he mũthenya ũngĩ ningĩ wĩtagwo Barbie and Bunny. Nĩ maũndũ ma ciana December 16. Haya na andũ arĩa manegenaga mũno nĩ andũ arĩa matonaga ũndũ mwega wĩtagwo National Winers Day. Ĩkoragwo December 26. National Winers Day. Nĩ kũringa ciria cikaringana. Ora hĩndĩ twĩna Kenya, hĩndĩ twakoragwo na Kenya mũthenya wa Moi Day-rĩ, naguo China gũkoragwo kwĩ Double 10 Revolution Day. Koguo no ũkoragwo na thigũkũ ĩmwe no ĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ. No ũkorwo naguo ũra-celebrate birthday yaku, naguo ũra-celebrate ũndũ ũngĩ. Haya, na he andũ angĩ metagwo he mũthenya ũngĩ wa hamburger. No ti hamburger, National Hamburger Day. December 21. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora andũ nĩ gũ-celebrate ma-celebrate, ndũgecirie mara-celebrate kĩ? Mara-celebrate kĩrĩa ũra-celebrate. Koguo nginya no tũteithia tondũ ona ũngĩona andũ ta andũ arĩa metagwo China na andũ a India nĩo ma-celebrate Christmas na gũtũkĩra. Reke ndĩmwĩre ũngĩthiĩ Christmas wone ũrĩa makoragwo andũ magĩ-celebrate ma-celebrate na njĩra nene mũno. Rĩu koguo no ngũria atĩrĩrĩ ũgĩ-celebrate ũcelebrate-aga kĩ? Ũcelebrate-aga nĩ gũcemania na Jesu kana wa-celebrate nĩ wahingũrĩirwo gakuo kerũ kana karinda. Mwathani arogocwo. Na maita maingĩ mũcuka-inĩ ndia agatũia maiyũ. Handũ ha tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa Mwathani tũciragia ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. Ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twatũraga mũciĩ hĩndĩ ya December 24 tukũ mũndũ ũtarĩ wora mũciĩ mũirĩtu ũtarĩ wora mũciĩ nĩ gwekaga atĩa? Ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ roho rĩkũ ũkoragwo rĩera-inĩ? Wecirie ti kaũndũ ga kawaida mũndũ ũtarĩ wanyua gacohi mahinda nĩguo kũnyua mũndũ ũranyua gacohi ũkaigua atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathũkana na gacohi-rĩ na Christmas-rĩ ciratwarana atĩa? No nĩ kuona ũrĩa mũcukani athiaga akarehe indo ciratwarana na Jesu nĩgetha citũiye maiyũ, nĩgetha tũ-miss Christmas, nĩgetha twage kuona Mwathani, nĩgetha twage kuona kĩrathimo kĩrĩa Mwathani atũigĩire. Nĩ kaba tũngĩkorwo tũigũkĩte maitho na twĩiguĩte ta arĩa metagwo arĩithi a mbũri, nĩgetha tuone kĩrathimo kĩrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo.
tondu ona hindi ya Jesu okire kire gituma nginya na andu maikwa kumenya exactly ni makore kwa ciarirwo ni tondu gutire mundu ekaga atia warumbuirie. Hallelujah. Andu moka mari megetiriri haya ino menya kamana karaka niko kare mukurwa aya na marora mandiko makiona maniko makiona no zwato yadigie ne kuhani munene ne Pilato asa makajedige katia kurwa among themselves wena watu mito yako muona ni wale kwa muthenyi wa muthi ni ati muthenyi uria ngai agitucerera ni gwa Christmas ide muthenyi egiguri agitwigwiriria leke tutikanae kwa kumumenya muthenyi rogoco. Amen. Christmas na todo ni kwina maundu maingi meguka no muthenyi kiaguse agiagucerera agiakwariria agiagutumira mundu niho ari akwate dukana wikatia dukanae kumis kana kwa kumenya tondu ni maita maingi andu ni twanona uria andu manathi magite kuona haria Jesu ari ona hindi ria maturaga na andu ta Judas ri githe Judas ndarigirwo niwe na maturaga hamwe na Petero na Johana no Judas akaweka atia kumumenya akega kuboya na makiro ni rathimo cia Ngai na gututuka ati Judas ni itire ni tondu wa guconoka na niho ari akwati ono gikamis mwathani ndukanayo igwika ure Judas ekire mwathani rogocuo tondu Judas ndeite ne kuraga Jesu no ni guconoka ndahoza ta uko ndina mundu na ndina mumenya nigiconoko kire nakio ona tondu ni igwira uru ni guconoka muturite na Jesu no nduramumenyaga ni Jesu akariukia Lazaro akariukia kitu ka Jairo akariukia mbona karaka naidie akahonia cio jei akayado ngiri na ngiri megate andu agima no kakumenya ni Jesu ni guconoka aconokire na niho ari akwate tutigaconoka mwathani rogoco na mahinda ma andu mara celebrate wiuria tiriri ni thio kuria kura celebrate andu makina happy holiday ni holiday kura celebrate. Hallelujah. Amen. Ni holiday kura celebrate muru na mari ithe witu niho ari akwate ngeje gututeithia tuikare tuiguite ta aithi aya aburi nigetha Christmas ino andu magikungwira turirikane na tuone wega wa Ngai uria akoragwo naguo no uria atuhire muruwe nigetha tutuike akugia na ngwataniro njega na Ngai. Mwathani turirikanagia atiriri ati uthingu waku no uthingu wakwa ni ta nguo ndembukangu maitho-ini ma Ngai. Ona hira tuthiaga ona kuria giathi tutithia ni tondu wa wega witu tuhokaga thakame ya mukuri witu na nikio mwathani atureheire mwathani Jesu agituika wa kuguririo nigetha tugatia kuona wega witu no tukuona wega wa Ngai. Kwa mahinda maya rekei tukorwo twina wega wa Ngai na wona tugena wega wa Ngai ni tukumenya hindi ya mwathani aroka gutucerera. Rekei tuhoe. Mwathani thengire tondu wi mutugo kuna mutugi mahinda ma Christmas tuhingure matumaito mago na mamwiri nigetha tuone hindi ya urako gutucerera nigetha mwathani ukatucerera tukamenya niwe na twako twina ngatho twibere yaku ona mahinda ma twathi kuria giathi ni tukihoya mwathani ututeithie wikatu iguite nigetha mahinda maria mwathani uriukura mwathani tuika mundu mwathani watu wathimire no watwathi gutuike na ndio Yesu Kristo anacoke ngatho. Amen. Mahinda ma ni tukugira na service ya giathi nigira tuthoma ibuku-ini ria Akorintho mwathani rogoco. Hallelujah. Hinde mwathani okire guku nigetha tukure aturirikanagia ati gitumi kire giatumire aguranirio nigetha haraganie wira wothe wa ngoma na wira wothe wa ngoma
umwe waguo nĩ kũnũha na kũũraga na kũiya. Mwathani rogocwo. No Mwathani hĩndĩ ĩrĩa okire, ũngĩririkana ũrĩa athire akĩra andũ, ndoka nĩgetha niĩ tũrĩanĩre Bathaka na inyuĩ. Agĩcoka hĩndĩ maikarire thĩ kũrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka, amerie mwĩrĩ wakwa nĩguo gũtuĩka gatũrũme ga kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani rogocwo. Mbere mathiaga makarutaga gatũrũme ka mwĩrĩ ũmwe hĩndĩ ya Bathaka ĩrĩa mathĩtwo nĩ Musa. Agĩcoka akĩmera, nayo thakame yakwa nĩ ĩgũtuĩka ndibei ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mwathani rogocwo. Na nĩ wega agĩcoka akĩmera, wona ndathiĩ mwĩkage ũũ hĩndĩ yothe mwacemania, mũkaririkana gũkuo gwakwa, nĩgetha mwaririkana ũrĩa ndakuire nĩgetha mũgĩe na muoyo, nĩgetha mũtuĩke a kũiguana na ithe witũ. Mweka ũguo na mũkaririkana atĩ ti wega wanyu, no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũkamũkinya kũu gwake. Mwathani rogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mwacemania mwarĩa gĩathĩ, mwarĩa mũgate wa Jesũ, na mwanyua thakame yake, mũkaririkana thakame ĩyo nĩyo yatũtheririe, na nĩyo tũtuaga agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ti tondũ wa wega witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena wega kĩwango kĩrĩa Mwathani angĩenda akorwo e mwega. It's only by the blood of Jesus. Nĩ tondũ wa thakame tu ya gatũrũme, nĩyo ĩtheragia na ĩgatheria mehia ũkahana ta ira. Mwathani rogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩa gĩathĩ, tũkorwo tũkĩririkana, tũrũmagĩrĩra ũrĩa Mwathani athire agĩtwatha, nĩgetha tũkorwo tũiguaine nake. He mũndũ ugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ndatingiara ũkanjiũrĩrĩria. Tũiyũragĩrĩrio tu nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa thakame yake. Mwathani rogocwo. Tiga thakame yake tũtigĩkinya igũrũ. Hene gũtiga tũgĩatĩrĩrĩ, nĩ ngahaica kwa Ngai na thakame yaku Jesũ. Ngahaica kwa Ngai nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ. Ona tũngĩonana na Mwathani nĩ tondũ wa thakame yake. Tondũ we na mũndũ ũrĩa twetĩkĩtie, ona ũngĩrora maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ta hakuhĩ ũndũ ũmwe. Ũrathiaga wora matukagũra kĩrĩa ũragũra, na ona ũrauga ngima, noguo mũhĩndĩkaga atĩa? Aruga ngima. Ona wathiĩ kũrutaga hihi mũrutaga ũndũ ũmwe, na hihi nĩ marutaga wĩra wa gũkĩra. No kĩrĩa gĩgũtũmĩte we ũkorwo wĩna tofauti nĩ tondũ wĩ mũrathime na thakame ya Jesũ, na nĩ wĩkaga maũndũ kũringana na Mwathani agwathĩte. Koguo reke tũkorwo tũkĩririkana atĩ nĩ tondũ wa tu wa thakame ya Jesũ nĩkĩo tũkoragwo tũgĩtuo atĩ tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani rogocwo. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, nĩtheragia mehia biũ. Mwathani nĩtwahoya nĩ tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wathire ũgĩtwĩra atĩ tũhinda tũrĩa twĩcemanagia tũkarĩa gĩathĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo gĩaku. Mũthenya ũrĩa Mwathani wathire wakunyanĩire nĩ woire gĩkombe na igũrũ na ũkĩgatha Ngai, na wona warĩkia kũgatha Ngai nĩ wonire